Watinda arĩ mũthenya wa nduma nene, kĩeha na kĩgirĩko kũrĩ andũ a nyũmba ya ũrĩa ũrarĩ ngavana wa kaunti ya Nyamira John Nyagarama thutha wa gĩkuũ gĩake kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na o rĩrĩ arata na andũ a nyũmba mararikĩria ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atongoririe mũingĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa Nyagarama ndũmĩrĩri-inĩ yake akĩmũgweta ta mũtongoria ũrerutĩire na njĩra nene kũrehe ũgarũrũku ũtungata-inĩ wake kũrĩ mũingĩ. Oho akiuga nĩ anyitire itemi inene kũrehe mogarũrũku sekta-inĩ ya ũrĩmi wa macani, akiuga ũtungata wake kũrĩ aikari a kaunti ya Nyamira nĩ ũndũ ũgũtũũra ũririkanagwo. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nake agĩkũrana Nyangarama kumana na wĩrutĩri wake gũkinyanĩria thirikari cia matũũra, akiuga kĩo na wĩrutĩri wake nĩ ũrarehete ũgarũrũku kaunti-inĩ ya Nyamira. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte Nyangarama ararĩ mũrata wake wa hakuhĩ na oho mũtongoria ũrerutĩire gũkinyanĩria ũtungata wa thirikari cia matũũra. Ihinda-inĩ rĩu nake mũcirithania mũnene David Maraga akiuga Nyangarama ararĩ mũtongoria ũrerutĩire kũrehe ũgarũrũku kũrĩ aikari a kaunti ya Nyamira. Agĩkĩra mũkonde gĩkuũ kĩa Nyangarama, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i augĩte nĩ gũgũkorwo na mĩcemanio ya gũbanga na kũharĩria mathiko. This is our governor. He was such a decent man. And he was everyone his father and everyone his elder. A very nice man who, very calmly consulted everyone, never raised his voice, and fostered a very strong sense of unity in the county. Kanjũ ya magavana ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Wycliffe Oparanya nĩ ĩcakaĩte gĩkuũ kĩa Nyangarama, oho magĩcagũra gavana wa Kisii James Ogwea kũrũgamĩrĩra kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩharĩria mathiko make. Death of the governor is a big blow to the devolution family. We have been robbed a great leader who made valuable contribution in realizing the devolution dream. Nyangarama akoretwo arĩ mũrwaru kwa ihinda, ndwari yake ĩkĩhĩrĩra thutha wa kũnyitwo nĩ homa ya korona ciumia igĩrĩ thiru, na akoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Nairobi. Nyangarama nĩ gavana wa gatatũ gũkua arĩ wabici kuma mwaka wa 2017 thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ gavana wa Bomet Joyce Laboso na ũrĩa warĩ gavana wa Nyĩrĩ Wahome Gakuru. Nyangarama ũrĩa ũhurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 74 aingĩrire ũteti-inĩ mwaka wa 2007, hĩndĩ ĩyo agĩcaria gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa West Mugirango, na thutha wa kũgwa acokire gũthurwo rĩa mbere arĩ ta gavana wa Nyamira mwaka-inĩ wa 2013 kũrĩa aratungataga itĩna rĩake rĩa kerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandurwa.